inya na magana matano ne murona area nayo tondu tiji urute no ekuite fertilizer ngiri 3 icio ciothe ciroka ngiri 7 nake no eneke no mukiona andu angi maita ta maya hari mera imoke tondu indo ni nyingi ikarai ithe no mwanyita na mbembe no muraciona riu gwiciria reke gavana mbiriri ndimwona gavana ni mwega tarora araheana thamaki ngai ine iria ni thamaki kai mama na kai itheruma ngai mane twathurire mu hakiri theri guku Kiambu ngai uyu ni hakiri ma guku gatutathurire mundu wa kiraniro mundu atiriri tareke ndimurie we ungiringa mundu atia na mundu ucio acoke hari uri acoke haria uri ndenda gukuria ma ithe tiguo we uringe mundu nawe mundu ucio na ndarona oige no ngwenda guka Njoroge nĩ mũmũĩ ũyũ Njoroge ũyũ ũyũ Njoroge nĩwe ũkoragwo na rĩrĩ na muoe namba yake nĩ mwona nicanire ya gavana ya matangĩheana guo bure ũmwe ũyũ wamuona etagwo Njoroge na Eunice twĩnake haha madam ũyũ ũroya moko igũrũ ni Eunice ũngĩkabatara ngari ĩyo ndĩrĩhagwo nĩ tũranyita aikorwo urenda guthio thoni urenda guthio hiki angikorwo kamweretho angikorwo urenda ine ino yona no ukorwo mucii waku ya urenda gukuo twarwo mukira urio ngari yo no ukuheo ndiri thina we bata ni uigue murio wa ngari neno heanagwo ni gavana tarora ithamaki ni kuheanwo iraheanwo iharia ngai aikai gavana thengio na andu aria wona twambiriria kuheana mabebe na fertilizer matuone mundu urugamite matugukuhe rutha na turoiga uria kuri ithui twakwira bara ni haria no guthie yes nduona tarora ine acio maheo we irio mwaheo muinuke kai na inye muragikua atia kana no kira ndugakihingwo kai gatureke nafikiri enforcement wetu askari wetu wako ready na watakuwa kule wengine watakuwa huko nyuma tutirenda mundu gucokera kindu kana mundu kuneo igagia ni egucokera ine thamaki tathiei na mutigakĩambe guthi guthinja tha ici arabu ndimuteithie wona mundu athie mucii ndenda kumuhe thiri ya toro tondu koraga andu marakoma uguo agatia ni turabundithirio no ni wega kumwira taru kore guothe turathi kwira andu uria marikomaga no anyita tondu rimwe andu ni marakorwo mari anogu werekia ukwendaga gavana tonima ngwendaga kugweta njuge mugambo umwe gutire mundu nona andu aria maikarite thi nie andu acio othe nĩ megũikara thĩ na no tũkwenda kuga toguo gavana gweta mheshimiwa Kĩnyanjui nĩ twamwona thengio mũno no nĩ tũkwendaga kwĩra gavana mũgambo ũmwe arathimwo githĩ ti wega tondũ kiugo kĩu ũngĩona mũndũ egũkaria kerĩ wĩigua ũrĩa gavana oiga ona gwathire ũrĩa gwathire no eka atĩa ngwendaga ithuothe wona twaimithio rũthũru mũikarĩte thĩ wĩra wanyu nĩ kũrehe moko na mbe ati ubarikiwe sana gavana wetu ubarikiwe sana zirudi nyingi sana ubarikiwe sana tunakupenda sana. Asante turugametie guo gavana tene hau ri na tondu tutirenda guikara ri ithe tutiamwira ni wega oyai moko abai mwenda muoe moko iguru hanini ati mu mwanake ageka atia ati mohoro abai mutigeke abai muke uguo abai muoe moko inyuothe oyai nĩ mwete wega na ndenda mũtwarĩrĩre gavana nĩ wega cokia thutha mwĩrei oya gavana oya irĩkĩma ine rĩu maya ndĩrenda rĩrĩ mũthiĩ ũrĩ ũguo irathimo ciume na igũrũ thiũrai ũguo
mheshimiwa ukamheshimiwa haha mheshimiwa haha aya yoguo nĩ mwega cokia ithutha mwĩra nĩ wega ona mheshimiwa Kenya twitũ nake ukamheshimiwa nĩ tũkwendete uyu aya imoko guo ekai uguo wega cokia ithutha thengio rĩu nĩ ũguo nĩ twarĩkia wa mohoro rĩrĩ ngai gĩke mukwenda rugame haha na riu atumia ni thengio rugamai haria inyuĩ nĩ moinĩra nĩ ngũmwĩta sawa no nĩ ndagĩka nini tondũ nĩ tũrathiĩ ithe ti wega nĩgetha mbura ĩno ndĩgaitĩke